Ada witodo na beria halia kihiga. Ya heagira. Musa por kihiga kihiga. Nagitia heaga. Alichoma. Asa alichoma. Alichoma. Nike toka Tonyo Mabugwa, man. Nike to coconut. Jabakara unegere mwejerere. Muthenya toyo wao mothe bori neto ne moiga iwa njoroge aya mathikiriirie kameme andu aya twendete Ngai marathimire muthenya uyu wao mothe no korwe hamwe nao umamenyereire na nigetha mathie kuria marathie na thayo matinde na thayo makinoka mucii makore micii yao na thayo no muno hena ciugo cia bata ati kuma mucii no kinye kuria urathie no kinye kwanja wi mugima ucio riu ni undu tu wakwira Ngai ni wega turaikara matuko maguoya muno muno matuko maguoya utoi ni atia kungithie ndagika oro yothe turaigua andu ni maroima mucii kaigua mundu ni mamucii ona ndanakinya kuria guthiaga mundu ima nduka-ini ya M-Pesa anga ni gutwaraga mbeca ndanakinya mwiri na wagwo kana ni agwo mwiri ugacoka ukoneka mundu ucio ni uragirwo anga gugithuthurio riu ningi gukoneka anga mundu uria urekwirwo anga ni ta mundu wa family yake ta muthuri wake ni matuko maria turaikara maguoya muno mahinda maria tukoretwo tukigua andu ni manyitwo migwate na makanyitwo muthenya varigici makarutwo bathi-ini makarutwo inyothi andu ni makoretwo makirutwo nginya barabara-ini andu meroreire king'ang'a-ini andu magathio nao no gacoka ukaigua ati amwe mathio nao gutiramenyeka ona amwe matuire metereire andu ao manyitirwo migwate mone kana andu ni makoima na bara matire mona andu ao ringi andu acio ni magirwo riu nginya gwakinya handu te mwana ni kugirwo moko-ini ma muciari wake na andå arä a maramå na matirehitha nä andå maroiga ithuä tåkite tå rä abitha a watho abitha a borithi tå renda gå thiä na mwanake å yå tondå he mahätia agekä te na må ciari na nä andå nä agä tarä rie må thenya wa ira akoiga tondå aya nä abitha a watho aya nä arä a å rehoka atä wä moko-inä mao wä sawa nio mabatiĩ gukorwo makinyitĩrĩra watho na gutigĩrĩra maũndũ mwanangĩko matingĩ gũkora no mũciari akaneana mwana wake na akerwo tũrũmĩrĩre tume thutha agacoka thutha wa mathaa maigana ũna agĩũka kũrora kũrĩa mwana wake arĩ agakora mwana wake ndarĩ ho mwana wake nĩ mũrage na agacoka akamenya mwana wake oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ biũ tũraikara mahinda macio nĩ moru mahinda maguoya mũingĩ mũno tene ni andu manakinyitagwo migwate ugacoka kaigwa mundu ni akua meri karogotwo meri koretwo kirogotwo mitito-ini koretwo kirogotwo njũĩ-inĩ meri karogotwo Kware ona tutire twamenya meri andu aria marogotirwo Kware aria tukirwa anga ni mundu wa muragani wa Mwito ati angoragaga atumia abitha borithi ni ngurikana magiuka ati matuonekagire nguo cia thiini magatwira inei nima uyu arari muragani wa Mwito-ini nginya na nguo ya thiini haya gacoka tukerwo ihi mundu ucio ni ora ndaroneka ati ni ora thero tondu ni ora thero na nginya o muthenya oneka maundu mangifani maya no matuko maria turaigua ati mundu rwarite wi thibitari Kenyatta ni ang'eo ni atinio mutwe ni oragirwo thibitari ya Kenyatta kundu kwina borithi kundu kwina security kundu kwina camera wana tumahenirie thibitari mundu wi thibitari akomete thibitari nacio ĩrĩa nene biũ gĩtarũ gĩkĩ thibitari ĩrĩa mathibitari marĩa mangĩ mothe maremwo meraga mũndũ no tũgũtũmire kũna wacoka ũkaigua tija ũrĩrĩ-inĩ ti mũndũ nĩ oragwo anyway reke Ngai atũgitĩre tondũ twĩ mahinda-inĩ ona matigĩtigane na ithuĩ nĩ ũndũ wa kura nĩ ũrate kura no andu ni matiga anyway ukatutuike mbari niguo guthiaga ni andu twathoma nao miaka riu magana mana na thi ndamona na mari best friend ati magana mana ni Bethusela na riu ndiũ kona tutie twacemania ona ndiga kamatha mbire bururi uyu ni mundu ingenda kuona ni ungiweta gukihuri
Etagwo Kĩihũri. Macharia Kĩihũri kũrĩa Nyakĩo primary. Rĩtwa rĩake rĩake etagwo Kĩihũri. Ithuĩ twamũtuĩte ũguo. Kaya ihũraga kana nĩkĩ mamũtĩte ũguo. Kwaga nona kandithi agakuua irio. Anayo mbia akagũre akarĩa. Rĩu agakuua na Kĩihũri. Ekagĩrĩirwo Kĩihũri. Rĩu ahunjagia mbathi-inĩ thaa ici. Nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia. No nĩ aranegena mũno, ona nĩ aranyandĩkĩire. Tondũ arathiĩ kũhunjia na ndarahorerio redio. Ya mbathi. Rĩu arahunjia nake karaikũ no kũina. Wothe arakinya handũ akahana mũrebi ũrĩa itũrũra. Andũ matiramũtake serious. Mati background nĩ gũtũma andũ magũtake serious. Na nĩ magũtake serious mũhothi. Mũhothi rĩu. Rĩu aragĩte mũthaithanĩre kameme-inĩ ahoragĩrio karaikũ hanini. Tondũ arathiĩ nginya gwĩtia mũhothi. Ndaretĩkio. Akora mũndũ ũkũmũhothera nĩ karaikũ araina. Kwanza nginya rĩu aretio arĩhe rĩu. Nĩ kuirwo mũno. Matirĩhaga. Ona mwene nyonaga kamahagĩraga kanyamũ kau wona ndũrĩ na ferĩ. Ũgathiĩ ũkĩhunja. Wagĩ gũkuua kabaibũ. Wagabio gakaruta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona tokero makauge maũndũ maingĩ. Akĩrwo gũtinda kiuga Ngai nĩ akwendete. Ũgacothereria nja. Akwendete mũno. Nĩ akwendete rĩngĩ. Nĩ akwenda rĩu ningĩ. Ũgagĩkinya Wangigi ũkauma. Na rĩu no ũrĩnyitwo tondũ ũrĩkegera o hau. Mbathi akĩrĩ nyingĩ. Ũngĩgoka ũgomanie rĩ. Ũgĩthiangire. Aya inyuĩ muona Kĩihũri mũkĩmũhorerie karendio. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Mboka nĩ mboka. Gathone ndarakũra. Kana wĩra tu wĩtagwo mboka. No angane station Kwa mboka nĩ mboka. Eni. Ndaragweta emo aratiga nĩ ũndũ wa mbũgua. Tondũ yagũkũgwetwo atĩa? Nĩ mboka. Kanyi ndoiga atĩa? Mboka. Takĩigua tiganu. Haya tũcoke rĩu ningĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Na maũndũ ma kwamũkĩra ngathĩti ĩyo nĩ mahũthire mũno, tondũ nĩ maũndũ ũgũgĩkorwo ũkĩamũkĩra wega. Ũrabatara gũkorwo wĩna PDF, wakorwo wĩnayo ũgũthoma ndeto ici ciothe kahora. Ndinenda gũcoka ndeto-inĩ, ndikwenda kũmĩcoka mũno ndeto ya mwanake ũretwo Ojwang, tondũ o ũrĩa mũndũ araria ndeto ĩno noguo ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũmũtura ta kĩronda kĩa nda. Ĩgagũtura mũno no wĩcirie. Nĩ kĩũndũ kĩũru mũno. O ũrĩa andũ oigĩte hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ mũciari, ndĩronire mũthuri ũcio ithe wa mwana ũyũ. Mũthuri ũtarĩ mwana ũngĩ. Mũthuri ũngĩigua mũndũ akinyĩte mwana wake na mĩaka 31 na ndarĩ ũngĩ. Ndigwĩciria ona nĩ kaũndũ hihi abangĩte, no korwo no harĩa Ngai amũrathimire na kautu ka mũmwe. Rĩu gaka nĩko ahũrĩte mahiga Kware akĩrutanĩria gĩtungumania mwana wake athome nĩ ũcio nĩ oragwo. Mũthuri ũcio ndĩraiguire aria arakinya handũ arauga ndamũtigĩra Ngai. Wekũigua mũndũ akinya hau hakuga na ndona mahũthagia kiugo gĩkĩ ndĩragũtigĩra Ngai. Andũ makona atĩ gaka nĩ kaũndũ oro ũguo. Hapana, gaka ti kaũndũ ũguo, nĩ andũ moyaga tarĩ itherũ. Koguo ndirenda kwaria ndeto ici. Kwanja rĩu ningĩ mũtumia wake ũyũ nĩ mũthuri mwanake mwĩthĩ ũrakorirwo hĩndĩ ahikania mĩaka 31. Hĩndĩ ahikania mweri wena nĩguo atwarire kairĩtu gaka ahikirie ka mĩaka 27 mũciĩ. Gakamenyeka nĩ aciari na kamenya mũciĩ. Ona ngara ikarangaga mũciĩ nĩgetha atanacoka na kũrĩa ararutaga wĩra. Mũirĩtu ũyũ arahikĩtie akorwo nĩ amenyera mũciĩ. Kana kao nĩ kana ka mĩeri. Mũirĩtu mwĩthĩ 27 atigwo atarĩ na mũthuri. Mwana ũtakinyĩtie mĩeri 3 atigwo atarĩ na ithe. Ndiũĩ mwana ũcio akaigua atĩa angĩkerwo atĩ baba wanyu oragirwo gũkĩragwo atĩ anga nĩ aruma na anga nĩ eka atĩa. Seriously, niĩ ndĩreciria ona kana nĩ irumi cirarumanĩtwo atĩ irumi no ituĩke atĩ rĩu nĩ cia kũng'eanĩrwo na cia kũraganĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa tu aguka na maithe mathikaga ciana ciao, no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara, tondũ anake nĩo magĩthiaga mbara. Koguo ndienda kwaria ndeto ĩyo mũno, no ngĩrĩkia ndeto ĩno ũmũthĩ ngwĩciria maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmaria thĩinĩ wa baratha. Maitho na matũ makwa marorereirie mũndũ wĩtagwo Raila Odinga mũno. Nĩ ararutire ndũmĩrĩri
anga ndĩraigua ndarĩ Kenyaga Bangkok nĩ arutire ndũmĩrĩri na wa mbere ndĩracoka ndĩranũtĩ Raila Odinga ararutire ndũmĩrĩri ĩno 48 hours thutha wa thikũ igĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere ndũmĩrĩri kũruta thutha wa mathaa 48 gaka nĩ kaũndũ kangĩkorwo gagĩkwĩra hihi no korwo ti ũndũ gũkora agĩetereire riboti ĩkiume no ona riboti na ndũmĩrĩri ĩyo yake ndĩrarĩ na viga ndĩrarĩ na mayũ marĩa makoragwo mena ndũmĩrĩri cia Raila Odinga ona gavana ũrĩa warĩtie mũno ũhoro wa gĩkuũ kĩa Were wa kũrĩa mwena wa Homa Bay no ũyũ no mũndũ wa gĩcigo gĩake actually na moimĩte gĩcigo kĩmwe na MP ũrĩa ũcio ũngĩ woragĩtwo nĩ gĩcigo kĩmwe ona akĩrĩ ndĩramũigua akĩaria mũno mbere Raila Odinga aya nĩ andũ aku rĩu pio a mũciĩ aya nĩo andũ arĩa magũikagĩria kura ndiũĩ mwanake ũyũ kana ĩkĩtie kura no ingĩnyitĩrwo mũcinga mũtwe njĩũrio mũndũ ũyũ wĩtagwo Ojwang Menaithe njũrio hihi no maikĩirie kura mwaka wa 2022 ũngĩenda gũikia beti ĩrĩa hihi ũreciria no ĩkonokie muoyo waku ingiuga Raila Odinga tondũ history ĩkoretwo ĩgĩtuonia andũ othe a gĩcigo gĩkĩ makoragwo maiguĩte Raila mũno koguo aya nĩ andũ hihi amwe maikirie Raila Odinga kura nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ magĩikirie kura ona kao matiĩkirie hakiri-inĩ ciao ciarĩ ona Raila Odinga aya nĩ andũ marũmagĩrĩra Raila Odinga ũrĩa wothe oiga nĩ andũ mamũrũmagĩrĩra amatwaraga na akamagucia kũrĩa ekwenda Raila marũgamĩte nake andũ aya gĩcigo gĩkĩ maita matano agatungumana maita maingĩ kũgwa andũ nĩ makwehagĩrĩra no andũ a gĩcigo gĩkĩ matimeherera Raila maita macio mothe matano atungumanĩte akarũgama akagwa magaikara nake akamoya akamatwara kwa Moi makamũrũmĩrĩra akaigua kwa Moi ndanatugwo wega makoima kwa Moi magathiĩ gwa Kibaki akoiga Kibaki tosha makoiga nĩ sawa o ũguo oiga no guo tũkũrũmanĩrĩra nawe makamũrũmĩrĩra agaikara ningĩ akarũgama rĩngĩ agatungumana makoranwo na Kibaki andũ acio makoiga angĩkorwo we no imanwo na Kibaki ona ithuĩ nĩ tũimanwo na Kibaki magaikara ningĩ akarũgama rĩngĩ akagwa gũgekĩka maũndũ akamera tumĩre maandamano ona makamwĩra angĩkorwo nĩ ma nĩ ũkũrũgamĩte na ndũnahotana na nĩ watwĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩairwo reke tumĩre maandamano gũkoimĩra maandamano maũndũ macio mothe agoka rĩu ningĩ akarũgama rĩngĩ o rĩngĩ agatungumana magaikara nake thutha-inĩ akamera nĩ tumĩre barabara-inĩ anga nĩ tũgũthiĩ kĩharo kĩa Uhuru Park kũhĩtithio andũ acio makoimĩra makaihũra kĩharo kĩu akĩhĩtithio muma wa mĩnyonyo makamwĩra nĩguo nĩguo twĩ nawe biũ o hau ũguo rĩu ningĩ akageithania na Uhuru Kenyatta makamwĩra nĩ sawa rĩu nĩ twagĩtĩkĩra nĩ twathiĩ kwa Uhuru magaikara rĩu ningĩ akoiga rĩu mũndũ atũracindana nake nĩ President William Ruto akarũgama akahotwo agatungumana agacoka rĩu ningĩ akoiga nĩ twathiĩ broad base makamwĩra nĩ twakũrũmĩrĩra matirĩ mamũkararia haha nĩho rĩu andũ a gĩcigo gĩu gĩaku Raila Odinga marenda kũigwo kĩmarĩrĩria marĩrĩrie mbere tondũ nĩ andũ a mũciĩ na rĩu ningĩ mũno nĩ a Kenya na we nĩ ũtũire wĩtuĩte ta mũndũ wendaga kwarĩrĩria maũndũ ma ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya ameraga nginya maboycott atĩ he indo matekũgũra na makaga atĩ mũtige kũhũthĩra thimũ mũthemba ũyũ anga bengi tũtigwĩka ĩno anga tũtigwĩka ona gacibũ nĩ ndĩraroreria maitho makwa Raila Odinga kuona maũndũ marĩa gwĩka nĩ ũndũ wa ndeto ici thutha especially wa kumbũka atĩ mwanake nĩ kũhũrwo arahũrirwo na arahũrwo ta nyamũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ na wa bata Raila Odinga nĩ agĩte na ũiguano na kĩama kĩa UDA ũiguano na thirikari na makĩgĩa ũiguano he maũndũ 10 marĩa macokire gũtuĩka atĩ no mũhaka makinyanĩrio kana ĩrĩa yetagwo 10 point agenda atĩ maũndũ maya nĩ twetĩkanĩria maũndũ maya nĩmo megũtindĩkwo na ĩkĩo twagĩa ũiguano wa mbere igaga ĩkĩrĩrwo riboti ya Nadiko riboti ya Nadiko gũtirĩ mũndũ ũngĩ Raila atetagĩra nĩwe wetetagĩra riboti ya Nadiko nĩ yake gũtirĩ mũndũ ũngĩ tondũ roka gũthondeka itĩ Nadiko hatirĩ ni handũ ndĩna bata nayo gũtirĩ handũ mũikari wa kawaida wa Homa Bay ena bata na riboti ya Nadiko atĩ nĩ twathondeka gĩtĩ gĩa prime minister maya nĩ maũndũ marĩa mekũrĩa igũrũ ũrĩa megũkorwo makĩgera na itĩ nĩgetha maikare wega point number 2 oigĩte atĩ promote inclusivity haha hatirĩ handũ mũndũ wa kawaida arokĩra inclusivity nĩ harĩa Raila oigaga atĩ andũ othe maheo mawĩra nĩ tũheo mawĩra no ũririkane ona hĩndĩ ĩrĩa kũracokera gũtuĩka nĩ gũkũheanwo mawĩra aratwarire mwana wa brother yake nĩ andũ akethagĩra mawĩra andũ aya makoragwo nao gĩũteti-inĩ
na hihi andu a family ngirora andu othe a family ni mahatiritwo handu koguo hau hatiri handu default irokira na muingi no muno makeria ni hari na point number ithatu yeragwo protect na strengthen devolution digwicira no tuge devolution muthenya wa muthe ni hinya iragia ugithikiria magavana maingi no gukaya marakaya mbeca itiratumwo uria kuri koguo maundu matatu tayari maria mekiraniirwo point na agreement ni ici cia kiama kia ODM na UDA macio matatu matihingite na bainya yeritwo invest in youth ate youth mono tari investment ya bata ya bururi wa Kenya riu kirore ku invest na youth ni kumoraga ku invest na youth ni kumanyita tondu ne maruta mutandao handu andu mangihota gukorwo mena ugi na meyarie maundu ma finance bill ku invest na youth ni kumaikia thero kumaikia korokoro mature weekend yothe thero na korokoro ni kumaruta moko-ini ma aciari mathie mang'eo iyo ni point yeritwo ati ni kaundu gegutindikwo ndigwiciria maundu maya ni maronania investment ya youth ona rira kinya handu ati akoiga atiriri aria moragirwo ni mabatie kurihwo ungiakoragwo riu ha ndigwiciria he kindu ki hau maundu ma promotion ya integrity ndigwiciria he integrity hirira kuracoka gutwika ati aria mehokeirwo gukorwo makirora mioyo aya nio maracoka ningi kuroto ati nio maroraga mioyo na baitha tukweritwo atiriri protect right to peaceful assembly ati andu no makorwo magicemania na hirira ta hirira andu maraigwa matikenete andu magacemania na makagomana kuria Naikuru andu ni he mundu na kirora thiro ni borithi moimerete gwika kiundu giki Raila ekirite ngirimiti gia gatandatu namba mugwanja moigite ati turore thire wa kibururi hari ukinyite debt audit undu ucio nduri wekika no ko ni ugagikika namba 8 ati fight corruption ni corruption iriku na corruption ni kuingiha ingihite namba 9 enhance public expenditure na maundu ma austerity ati maundu megi uthikiri wa mbeca ni uthikeri uriku wa mbeca urathie na mbere hindi ria turaigua mieri-ini kenda thingira wa iregi ciringi bilioni 3 ni ciameririo ni undu wa maundu maria mathi na mbere ma thavari ni austerity iriku iho hindi ria ni kwambura turambura tukambura tugaka ati namba 10 ni uphold rule of law na maundu ma constitutionalism ni undu uriku wi haha wa kugitira na kurumirira gatiba hindi iria mwanake aranyitwa agacoka agakwira moko-ini ma borithi ici point ciothe no ana okay no akiuga ni tindi ndauga aya maundu maingi otugugwetete tuguko tukimaririria thiini wa baratha umuthe muthenya tukoragwo na giikaro kia baratha ni njui maya mamwe ta maya ma Ojwang uyu uronire ngero moko-ini ma abitha aria maracoka kumenya kana abitha na niyo ndirarigwo maundu maya uria meguthie muno giki ni kiundu kingigikira kieha ndiui uria gugwikara tondu aria mamugerire nginya kwao mucii ndiraigua matire marorio aria mareheirwo central nio mararugamio wira na he aria moikaine nio mamugerire aya tandatu nigetha muige mamuoya kuma Homa Bay nginya Nairobi niki giki gekire ha gatagati-ini acio nio mabati gukorwo kwanja makirumirwo maria mbere no matire marorio wira marorio kiuria ene tukirikia hau ndeto ya aini gicigo-ini kia Mount Kenya ni mari kuria thingira-ini wa iregi ndeto ni uikaine aini ni mahetwo wira ni megwikorwo magithiururuka matura wira uria mahetwo ni wa gukigeria kuiguithia andu gicigo-ini kia Mount Kenya thirikari ni iramarutira wira koguo ni megwikorwo makigeria guka muno hihi magitunge nginya nyimbo nigetha magerie kuonithia andu gicigo-ini kia Mount Kenya wira uria thirikari irutite wa mbere ni andu aritu dioi uria uroka kunyonithia wira ni murute na kunyinira kana okay no ngikinyinira no sawa no riri wira murute kali rabatana gutinda ngirwo uguka unyinire nigetha nyone bara ati ndironaga bara ino no kuma hindi ya ndirainirwo ni ndiramionire ndiramionete riu ndamiona ni undu rwimbo rwaringithio ndona bara hau ndio ria aini ndio da mugwika hau ndio ria na githuku tungiuga atia what do we do singing a road gozi yani kia rafi mainaga one for the road sing ndio ria sing a road ndio ria we never I don't know no okay no tugukiaria
nigetha mugitwire maundu no ko ni muragitaririo wega kahora maundu na no tugukimuthikiriria muriaitu na no tukimwendete cio ni undu wa mbere kaundu kangĩ na ndigũkĩria hau to mathaa nĩ mainĩkĩrĩra ndaigua mũmbunge ũngĩ na nĩ gaka nĩ kaundu njugĩte wa gĩcigo kĩa Mount Kenya naya nĩ ambunge aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũkaigua o mũmbunge arũgama arĩa me thirikari-inĩ especially no tondũ ndirĩ ndĩraigua mũmbunge ũrarũgama akoiga ndĩ mwena wa mũng'ethanĩro mũng'ethanĩro matiugaga no arĩa me thirikari-inĩ every time marũgama no mũhaka magerie kũ justify ni ndĩ thirikari-inĩ na ndirauma ndĩ thirikari-inĩ na ndirauma ndĩ thirikari-inĩ na ndirauma ai wa mbere ni ndĩ ndĩraigua hena mũcemanio makĩrwo maume cio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ kĩĩ gĩatũma mũtũre hĩndĩ ciothe mũgeragia kũ justify kai mũrecukari inyuĩ tondũ rĩrĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩa atĩ o mũthenya nĩruo rwatuĩkire rwĩmbo rĩ kai ũreciria hau ũrĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũma justification every time ndĩ thirikari ndĩrauma every time warũgama hĩndĩ ciothe no ndĩ thirikari ndĩrauma na gũtirĩ mũndũ ũrakũria ĩni rĩu mũndũ akiuga niĩ hoyaga Ngai gũtirĩ mũndũ ũrakũria no ũngĩkorwo na hĩndĩ ciothe nĩ ũrageria kũ justify either we nĩ ũreciria anga nĩ ndiũĩ no ko wĩna thamiri na kwĩra Ngai anga nĩ ta ũranĩtwo na andũ ndiũĩ no ndirĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩa MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o hĩndĩ ciothe mũndũ arũgama gatinda akiuga niĩ I mean relax akorwo wĩ thirikari-inĩ akĩrĩ sawa horera tu utakiri mundu wina thina no guo tukaria relax